229 nicio ciumire kuria polling station igoka igetwo form 34A cikoima hau form icio ri ira submitwo ni andu metagwo presiding officers uguo wa police station ni haria itu Kenya njeru POs wa haria Kenya njeru presiding officer kana haria itu Shabiki nu POs yo ni waheanire for 34 igioka igiscanwa gikirwo online na tukiamba tukimeona ni kwanza ngamba ngitengera muno tondu no ndaikiithie ngithingirora kana uria twaikitie no kuhanaga haya cioka hau igoka constituency igakona mundu gwitwo returning officer wa constituency muranga twina constituency mugwanja uguo kutwa na returning officer mugwanja na wakonyire mwari atandatu returning officer igana atandatu form yo niyo tureta form icio ciothe igoka 291 form 291 ni undu 290 ni constituencies iria cie bururi uyu wa Kenya imwe ni iria ikuyurio ni returning officers yo nigetha riu ire kwa ABC yakinya kwa ABC rigatuika form 34C tajokera hanini form 34A yo ima polling state haria polling station haria ikirie garden estate primary haria garden estate primary St George's kana gaicajiro okay no ya batana gukuru constituency rigatuika form 34B returning officer igoka kwa returning officer wa constituency 34B riu kuma hau na form 34B sikoragwo cie 291 koguo ni cia 290 constituencies nere ciikite summary okay anyita area ciikite summary koguo igatuika form 291 cioka haha igatuika form 34C form 34C ni yataraniria icio ciothe na ciekwo kiria investigation ciatuika itemahithia ni njega ni iratari iria yokire na maguru na iria yokire na mtandao tondu iroka na njira igiri original riu iria returning officer iria ina rangi akurehe kuria kwa IBC kwa chef wa Bukati eta wana mwagwa iria wa Bukati wa Bukati ri akareherwo form iriku ni mundu ni kiria form icio igoka so 34A 34B 34B igu yakinya kuu ri ni cio ku generate 34C iru ni irathire ku commissioner aya aya mugwanja na capacity ria menayo na kiria megwika ni verification nikiona the verification process verification kana area yo imire kure 34A na igituika 34B kana ni cioka wega kana mara uria ritani cia hanaga na githurano giki kirari kiega muno tondu hari Kimski hari Kimski tire turari na voters 14 million na hari voters 14 million mundu kiara giake ititoe kire hi no arimite muno theci ikanina groups cia uguo ndwatire kuore kana heho igatuma andu ndurahota kueka wega kana urathii ho kainaina ni andu 97,000 only na mari the tari 97,000 uguo ni urahota ku reconcile forms na marito mara maigirite ho na Kimskit no waikirie uguo tiri mundu wa nyamura etagwo ballot staffing kahinda kaindira kuo ngira hotakire ballot staffing tondu Kimskit iroiga uyu no waikirie naya niyo matahotire gukorwo Kimskit-ini uguo mekirire physical uguo igikinya ndirito kwa Chebukati na kamiti yake ri haha ikajeneretwe gatuika form 1 form imwe ya 34C iwe korwo form ki imwe igatwarirwo Chebukati atari member wa commission ari returning officer wa presidential election wewe ni atwarirwo riu aya marauga ati commissioners ithu tutiretikirite kana tutiretikirite mena kindu gigwitwo ni mekohota gutaint githurano no matigota gikivalidate so they have no legal role they have no invalidation no matigiota tainting yes so that's from a political perspective no tariri diri tuniri di mwedete oguo niki ndi oguo di mwedete no dano iganiki withina waku ha opekiness ri
tukihuthuria mukio tondu muhuthiri ciugo nyingi ndito icira tura pronounce ne meigaro ruhari tucihuthire cio ni ambiguous na ambiguity ni ine ambiguity ne muno turuga pickiness neki tondu kurigiri atiriri githurano gikiri ni twaga ithu tugitara tata commissioner kia tumaturege ati hari form 5 itariho kana hari form 30 itariho kana hari cio form 100 ri ni turuzire ciina mark itaraini kana na iria tuonete kuma na kuria kana physical one na enwegi no maroigire atiriri process yo yothe irari njega iratuikire opaque ha mwisho tondu chairman ndaro ya thimu ciao chairman ri ni adisapire chairman ri dareka na hatiri hado ha provided to that every commissioner must sign from 3C. So they just witness. No, ni maratara. Daugatirere neguo Shabiki okay orote anirire githurano ri marare they are supposed to witness ni tondu form 1 ya kiria 3C ri ni hao ni mara generate nigethe twike generate form 34D ni certificate ira hairwo ruto iraheirwo ira ri ni form 34D kogu urauga atiriri hena 34A ni ya polling station 34B ni ya constituency 34C niyo ya commissioners 34D ni ya Shabiki na Shabiki ri ni part of the commissioners ogwo we ari na role cigana niguo wakiria gutwiraga ena role as a commissioner kogu ha wakiro iga atiriri ai kokora mundu guthi igoti-ini agathita Shabiki tonu oranireire no oranireire alafu aya isolate aya kina makome aya ngi magathitirwo ugithita commission ya IBC tondu lomo gatu ogwo ugaserve adwana wa mbere ari Shabiki na capacity yake ta chairman capacity yake ta presidential returning officer tonwe watangathire mundu gwitwo president elect no ramutangathire ucoke uthitange IBC na ru IBC hau ogwo niho kwota ko include he commissioner acio okohe mundu rekire omission na commission na uramatangatha to nio marekire process iria ira resultire gutangatha mundu uyu no makome me witnesses ito ndo hahari haoiga hena returning officer itagwo Shabiki wacoka waikuruka hanini woiga riu athitanirio hamwe na commission itiguo no ru no gukorwo akirugamirira thogoro cio wa tondira igua wakiri ta inywe mukuhuna muno hari horo tukuhuna muno na no mwakoririkane ligethura rikoretwo na andu aingi mara concede that aside o mani atiriri mundu no ahote gukorohi ari witness agikorohi darahota gukoro akiagree lao ni kuririka tashira wa 2017 andu aria mathariho petition mari andu anasa ni mahuthirire muno gusaitu mundu wetagwo Roslyn Akombe tondu already ni eheranitie na kindu gigwitwo commission onokorwo witness wake ndwari hau by the way of guswe affidavit ni mamugwetie na makiuga ati ni ahotire kuyeheria koguo laya no makorwo himatiku so affidavit no magwetwo ni uri gatwara cira uge ati ona hari githurano hari gwitikanirio gucio kana process iyo igioka kurikirira commission ana matietikanirie no horo ucio no magatumenye ati undu no magatukwe hari maita maundu meri from a legal perspective from a political perspective niguo professor kugeria gutariria ati from a legal perspective gutiraina any omission kana commission irerekirwo ni mundu gwitwo Shabiki hari ku declare olaya mareheririe from a legal perspective gutiri handu mara affectire but from a political perspective ni maronekire ta maintained kindu gigwitwo process igioka guthiririra ugirora itanoka kurwa professor he ground tondu maitu maigi marauga ugirora kwina makire marauga atiriri tiga hi mawakiri magikorwo makienda guthinia
Azimio hatire na ground no tondu no kinya na inyu mukirera ciana no kinya muiguithie Mũthuri Raila Odinga na Martha ate mathiĩ igoti-inĩ kwĩna mwĩhoko wa kĩndũ gĩtagwo rerun. Obere lo magatumenya atiriri we are still within a political system. Kiria twarugamirie mweri 3 wa Kanana nĩ kĩndũ tũgwĩta campaign. Tugaga gĩthurano ni 70% politics, 30% technical. Na tugaga siasa ni maundu matatu: strategy, numbers na resources. Na tuga gĩthurano ni 70% politics. Koguo no mwaka guthio la mbere kuhuthika political strategy. Ũngĩririkana the year 2013 mũirĩtu wa Mũthure Kilonzo, strategy yake harĩ cira wa petition ũcio arĩ go contest kura iria 8,000 iria igoti ingĩareganire nayo gĩthurano kĩu kĩa 2013 kĩngĩathire runoff. Gĩthurano gĩkĩ no mwaka umenye kirari hakuhĩ mũno to kiratiganĩtwo na kura 233,122. Koguo no ngĩrora arĩa makuhota gwĩka mathabu in less than 2% ngũrani yao kura iria cigũkorwo cigĩtuĩka contested nĩguo gĩthurano gĩgĩ gĩtwarwo runoff kana gĩtuĩke nullified. Ona nĩ nini mũno kũrĩ gĩa 2013 tondũ 2013 matiganĩte na 100,000. Koguo as a way of gũtwara igoti-inĩ itwaragwo from a legal perspective gũteithia kũgrow jurisprudence. Nĩ kũrika maũndũ maya tũrekire na openness ya tũrekire na transparency na gũtũma indo ici poto-inĩ irokire kumana na cira wa 2017. Koguo nĩ tũrahotire grow the Election Act na grow jurisprudence ya watho. From a strategic perspective no mũhaka ona Raila Odinga we mwenye ona atakwĩrwo hihi nĩ mawakiri no mwaka onake athiĩ igoti-inĩ tondu umenye akoretwo agĩcommand a very big base support. Na base support ino no mũhaka ũhote kũmĩ-sustain politically. Wambe ũmĩtware igoti-inĩ hiyo na mwathi igoti yaregana na inywe umire igoti leo yaregana narĩo nĩguo in the near future angĩkorwo nĩ ũkamĩbatara 2027 angĩkorwo nĩ ũkũmĩbatara hihi gũgĩka demonstration kana any resistance ikorwo ndũreyumĩria ugetelwo wa concede. Koguo no mwaka ĩkogwo either from a legal perspective or from a political perspective. No kora kuku hahatire na cira shira no mwaka twetere tondu nĩ ũkũririkana twambe tũrore mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ chief agent. Oria professor gũtarĩirie gĩthurano gĩa thikũ ici gĩtiagwo tore ithurano ciragwo tele gwĩkĩra maratathi kana ballot paper. Gĩthurano gĩa thikũ ici kĩiyagwo na kĩndũ gĩgwĩtwo technology. Nĩ ũraiguire chief agent gwĩtwo Saitabau akiuga kũrarĩ na integrity ya technology ĩrarĩ compromised. Na mĩario yake ĩrathi kũringana na commission aya ala ũrĩa mararagio ũhoro wa openness ya gĩthurano gĩkĩ. Koguo angĩkorwo nĩ makũhota kũ-link na nĩ maraugire commission ũcio nĩ makũruta statement ngĩkorwo nĩ makũhota kũ-link openness ĩyo na ĩkorwo hihi nĩ ĩratwarana na compromise ya integrity ya technology na gũkorwo hihi mena wĩra mũiganu no twetereire tuone ũrĩa makũhota kũmĩ-push ĩrĩ an issue of ball of contention thĩinĩ igutĩria Supreme Court. Kuku professor nĩ kuuga atĩa kuma harĩ gũthiĩ na mbere? Ndi kuga atiriri kuma kĩambĩrĩria twambe tũcokerie mũthuri ũgwĩtwo Kibaki ngatho tondu legacy yake ĩrĩa tũtigĩra nene nĩ stability tondu nĩ watũtigĩire Supreme Court hĩndĩ ndũyokire na constitution ĩno njerũ nigetha to deal na problem ĩrĩa twarĩ nayo 2007 tondu ndĩritũ ũhoro wa ma korwo tũtirĩ na Supreme Court the final of the court of recourse tũngĩrĩha ceke gũkĩra 2007 tũngĩrĩha ceke gũkĩra 2007 to ndarĩrio na nĩ ciatarirwo mathakarũa no warĩ wa gũtarithia kura cia hĩndĩ ya Kibaki nĩ ciataragĩrwo KICC iria ciokĩte the final tally na makĩrara kuo igĩtarwo ũtukũ tondu hĩndĩ ĩyo IBC no kana independent commission ya hĩndĩ ĩyo ĩrĩa yarĩ kuo ya Kĩbũitũ no yarĩ okuo na commission ĩyo nĩyo yataragĩrwo kura nĩgetha ituĩkaga nĩ kwanĩrĩrwo mũico-inĩ ũma warĩ atirĩrĩ na andũ makuga tarĩ ĩyo ya ũtukũ gatagatĩ na gũcoka gũkĩra kĩroko yoigire Kibaki nĩ acinda no acindi na kura 100
ti milioni. It was about 300,000 something kitu takiugu ithiete muno. Kieri very close. Ogwo giki was even closer. Tondu nwegwa it was 233,122. Manita difference between the two 233 122. So kira get 2007 kira 300 idolete 350. Ogwo 2007 difference yari nene kuri ya ira taboroga me hau we guko nijikara giathagwo twambe tuthie kure mwena wa Kirugoya tunyitanira na mwandiki wa mohoro wa Ngari Maria Muigana tumenyithie ni atia kurathie na mbere ku thutha wa githurano kia muthenya wa ira. Thank you muno Nderito wa Waihura. Turanyitanira nawe guku tauni-ini ya Kirugoya ni county ya Kirinyaga kuria kuraire na ukungwiri munene mwahu uria urakoragwo ukinyita baru ngwataniro ya Kenya Kwanza igitongorio ni Dr. William Ruto na mutirithia wake Rigathi wa Gachagua magikungwira kwanirirwo gwake eta president Mũthure wa gatano wa bururi wa Kenya na kaunti ya Kirinyaga iri yothe irakorirwo ikihe ngwataniro yo makiria makura 220 kana iria tungikiuga ni kura 220 na njoherera na riu haha ndina aikari amwe aria megukorwo makiaraniria na ithwe magitwire uria mayukitie ndumiriri no kuma commission ya IEBC egie gutangathwo kwa Ruto arita president Mũthure wa gatano wa bururi uyu. Aya ugukorwo ugitwira ritwa riaku no twire uria uyukitie uhoro uyu. Kamarito makwa njitagwo Edwin Mutugi kuma Kirugoya ndina gikeno kinene muno gia president witu no ringi oya kura matwiriire ringi oya ndiuga matugwithirie veterani wana ta acura ngona gia kuinukia mucii. Thank you muno. Hihi undu ucio urendero uraiguire niwe wanirirwo ngoro yaku iratariye ta atia kana uraiguire atia? Ni ndirigire ndina gikeno kinene muno ndi thiini wa Kirugoya anigo turanjiriirie kuina tukiugaga Ruto witu riahota. Thank you muno. Nitugukorwo tukiaria na muthuri ungi wi haha twire ritwa riaku no twire uhotani uyu kana kwanirirwo kwa Ruto arita president Mũthure wa bururi uyu uoyete atia? Ithuĩ tũrĩ ikari a Kirinyaga nĩ tũkenete tondu nĩ tũgĩte nĩ ivinda rĩa gũkena nĩ ũtongoria gũkorwo ũrĩa tũkoretwo tũgĩka kana siasa irarĩ nditũ kũrarĩ na maũndũ maingĩ na rĩu ũhotani nĩ ũrĩkĩtie gũkinyĩra Bwana Ruto. Rĩu ũrĩa tũngĩka nĩ atĩ ithuĩ nĩ tũrarĩ na kĩrĩko gĩa atĩ nĩ tũkũrĩva 10 nĩ tũrĩkĩtie kũrĩva thirĩ witũ wa 10 rĩu kũngĩkorwo no gukorwo na mundu hihi angikorwo na ateiganĩire undu uria tungienda tutingienda haro tungienda moe makinyana mabataranitie na nikenda watho urute wira koguo twina thayo twina gikeno ni gukorwo ithuĩ nĩ tũrĩvĩte thirĩ na tugekora tubataranitie kuria Mount Kenya. Thank you muno. Thank you muno. Hihi ugutwira atia muthenya wa umuthi? Okay, hamarita makwa njĩtagwo Rasta ndereba gũkũ Kirinyaga na gwitũ nĩ mwena wa Narumoro kũra Curio na nginya turauga nowe na nĩ tũrakenera mũno tũracokeria Ngai ngatho gũkĩringana na ũrĩa atwĩrĩire maũndũ macio atwĩrĩire ko kwahoteka amahingie nĩtũgacokia ngatho nende ngĩtano tũkamũhe ĩni bata nĩ eke ũguo atwĩrĩire ĩni na tondũ mũtumia akwa nĩarayoka no mũthĩ kũmwĩta Ruto ũcio karathĩa ĩni na andũ a Curio nĩndamagaithia mũno kabisa. Aya, thank you muno. Tukirikireria nawe ni kaundu kariku ungienda kuga kegie uhoro uyu? Hamaritwa ni Anthony Karani kwa guku Kirugoya. Kindu kiria ngienda kuga ni ati president witu ucio turathurire ndakarigana na maundu maria mothe atwiriire. Thank you. Aya, thank you muno Nderito wa Waihura. Nigwenda kwaria na mutumia uri haha akorwo agitumenyithia onake ni matanya hihi mariku angikorwo namo kungikinya kuringana na uguo commission ya ithurano irakorirwo ikianirira kungikinya Ruto ni gukorwo agikinyukithio makinya maria makirumagirirwo megie watho na atwike president wa gatano wa bururi uyu. Maitu ngwenda utumenyithia ritwa riaku no twire uhoro uyu uyukitie atia? Ni njitagwo wa Mwai kana Susan na ningenete muno, very happy
Andũ a Kirinyaga, andũ a Kiruguya tukenete muno, ona tukunguitie muno, tondu tutireciragia ni tugukinya hau na kura. Ni turonaga ni tugucinda, no kura ri ona ni irakirugire makiria. Ithui andũ a Kirinyaga tutigwagwa. Tuga ni guthie, ni gwika atia? Guthie ni guthie. Na riu uguo ni twamenya Kenya ni ya Jesu. Na ara twathura ni megutukinyithia mbere kanitha tukunguye gukunguya tuthie na mbere na kugoca mwathani na riu tondu ni twakuthura we Ruto tukwenda utuhingirie uturore turia tatumia uria turekire ni turaguthurire koguo rora maundu mothe maguta kandi ici citu ihote gukua no godi boda boda maundu na kamutu tano riu ni karabeicire ri we twina thina tari nyuma guketha ndina kona koguo ri taturore bau Derito wa Waihura mau ni mamwe ma mawoni maria a Kenya na makiria muingi wa kuma kaunti no ya Kirinyaga uria uri namo na makiria no tuge ni matanya maria mari namo thirikari hihi iria igukorwo ikiobwo kurumirira kwanirirwo kwa William Ruto ari ta president Mũthure uria hihi ukuyukia matamu mwena uyu getwo Wangari Maria wa Muigana tago Wangari Maria wa Muigana nduka njoroga wagite jinio uguo icio nicio initials tukaba gwikiria tugacokeria kahinda atari hara twina Professor Peter Kagwanja na Warungu Mwangi expectations hihi nacio ihana atia maundu macio twagweta na ningĩ no tũgũkona ũhoro wĩgiĩ ũteti kĩrĩma-inĩ na gũkorwo uhana atia bunge gũkorwo ihana atia county government gũkorwo ihana atia ũndũ mũna heite ingĩ cietagwo cia gũthukio cia gũthukio na nĩ ndĩtigagĩra mũno Kagwanja ndahota kũigua nĩ arathukĩrio tũgĩthaka nake tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kahinda kaituku thiini wa Kundali Bagia uria ni aringika na ndaraigua wega ungimenya atia kana ni ahingite Karani ni arateithiririe Prita gutirithia kuhinga ate kumenya kwihinga ti kwa bata kuri muturire wake ngumuhe mai Prita niwe no naruo rumena rwa family ya Karani rutihwite niki ureka guku hihi nayo njata ya munyaka ni guthie na mbere gucangararira Prita ni ndi haha gukuhe surprise Prita we mwandike wira uyu ni waku Kundali Bagia o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia utuku ukire gabura cie kanyatha bafu yohane mwanga mwe mundu kura ndatungaga wa ndugu uwe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke ni ndakurekeire tene muno na gutiri uthomaga na rio ngi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe Anita ni uri wa kirogo ugicire mwanake no akorwo ikwenda mwanake ucio ni akwendete Anita uriru wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini
tukicokereria ikereka ritu hena muthuri twaragia nake etagwo Joseph Mathai akoragwo kuria Maya ajira no akiama gia KANU ndigekio ndacoke ndamuone kirite matonyo ma DP akanekio arugamaga na kene joni ukihe horo ucio no igua muingi uria uraiga expectations guririkana Kenya kwanza magithiuruka guku no horo wigi chapters hihi tu tutanacoka redirecting kurikana noguo uraigua muingi ri muingi ni ukoragwo ukimenya ino rari siasa na riu kwina riu mundu oka wabici muingi wa Kenya particularly wa Mount Kenya ningi tondu nuguo ruthiomi ndu rarugamite nikio ndako kegwire atiri ningiruga makure ndera gwatirire professor ko tagioka mundu kiumbe tigo tidoge tigate ginya wale wakiraga kopi akagatunu ukatika kugira kopi akaga leke twambe tukuyukio hano wana tondu riu andu na doria niki kiratuma ri gero ground ino ni very hostile ndio warugamaga na kiama kiriko ndarugamite ndambiririe na Jubilee na DP kuna Mũthure we no wohaga githii ni ndathite kuria mukuru wa Nyagathanga gutwara Mũthure na tugithie no gututio uri mutware naguo no tuli mutware oga mwali serious muno ona riu twi serious ngade twakuonire ukimutwara oho ithii kuko ndinauga ati ni urimu na kioho ndiko ni substantiation tureka twekaga ati twageragia gwetha successor wa Uhuru uri unginyitirira mwaro idio na tukoretwo twi miena iri Mount Kenya East na Mount Kenya West na tondu Uhuru ari ona uko Mount Kenya West tukiuga ati ungiona mundu kuma Mount Kenya East no horo ucio kiyuke muthomithio kiari ho kiraitu murungi ari ho wa bora ari ho wari horo wa andu aingi ndikanwanyita riu ri uhoro ucio tithwe tumire na guomire na thuri makiuga no nginya tungikatia tugia na mwaririria na gukigia na debate nene riu Mũthure agicoka tugithie DP twathie DP ri nie ngiona haha ri hari na thina uria wone atiriri tondu munene ni araunjikia makia Jubilee ri na ithue twi DP ri ni twambiria kugayukania andu nie ngihera ngitiga Mũthure muno no twaririe na Mũthure akijira we haria makinyanite ndagio no riku ucio ngikimwira hatikire thina tutiatigania na uru na tondu ru mwahu mwakwa andu amwe mari kwa nyumba mari thirikari na ni joke goro na mwena uyu na itari Mũthure muiganirire uguo ngiona and it was a huge sacrifice tondu taru ni wanyu ngiakorwo de thirikari ni no kirimo kia Ngai ni ngirega ngiakorwo thirikari no igura kwiraga wakiri wa rungu indo igauga ati no andu aku mari thirikari no de togwo dinyo arimo mari nyumba yako kwa le confirm no katiriri no substantiate ati we mungethaniro na andu amwe mari nyumba yaku mari kuria gwa thirikari ati haja hena borithi na haja gwaku atwari gwa borithi ndui kana ciukire kurangiro ria wiku kaciukire ukunyita no nginyo ngiko gikatia so rumushani ndakionire nitugucoka Jubilee rucio rugano tuheanite tutikurucokera haha ukujuritie atiriri raia ni koragwo ikura no horo waru ni githurano na hii ni twacoka wira ndakwira atiriri ni undu ria ndirathomire ona ndirarigirwo muno kana hari batathire ngithii cukuru ati njitagwo professor ndirarigirwo muno nginya ndona ta ingirutanga kopi akauga kwa ka professor ni nditagio Mwangi professor kagwaja kana Mwangi wa kagwaja ndikari kuuta andu ari angi tondu kuni kukuneka kwina ugi ithui na guku tugithiete na warungu ati twina guku iguru turazimio na ari angi kuga muraia wothe ari mwena uri ungikuomoka ngiandikaga tweet kamwe ngiuga atiriri tondu turariona uhoro waku mwena uyu witu ni ugucinda Azimio bithi akwira mwena wa Azimio ni ndirahithaga mwena wa Azimio agani ugucinda tondu Jubilee yakire Azimio kiandika Mount Kenya people have furiously stormed into the opposition ira kube Mount Kenya furiously stormed into the government ithu tweke opposition ni Uhuru wa Kenyatta na ari angi
wako ni guthina bila cia leo opposite urohanirie mwe na president muoho kimwe turakiuga na Sabina Wanjiru na aria angi Kioni akirikwo ni secretary general ucio kanini arikwo mundu gwitwo majority chairman wa Azimio we mwene Nderitu arikwo wa Muriithi mareto the Mateas tondu riri no mara ni general iria cia twendirie tondu why did ni atio tamenyaga kugu ona korone ni urigite hau tutagikire ha turi kugu onawe urari o general ya kwendia andu ni riu ni ni ndaringirwo tene ngi no tanjira atiriri ndamu ni gucoka njuka kuri wakiri uiga uroiga atia uroiga muingi ni mugi muno tondu muingi ndoigaga atiriri ino niyo revolt iria nene muno kuma hindi ya iregi ndona wandikite tweet ha kuma hindi ya iregi tondu hindi ya iregi ri maregenyuka ri niguo twahotire kugia na uhoro wa ituika ati Mwangi na Irungu kana Mwangi na Maina tugacenjanagia wathani tondu ti mundu akamonoporaja yake so mara revolt ni revolt ya mbere tuthie kuria tuikagia mbogo muthuri untu ina miaka mingi muno wakiri tuge na ni njwe no gutonya ndundu-ini iyo asante na turauga andu maiga emotions ha riu tugerie one pack kana kugeria andu marauga atiriri well irare conscience irare tukimita tena gikuyo ni consciousness riu ni itua riu kana tu maraikagia kura makiregana na president nikikira matindikaga niguo kuria atiriri kiu kira matindikaga ri nigikumaiga hamwe guthie na mbere Mugikuyu ri ndiracokire ndono ria kurathire ndiracokire na history na kio ndacokire ngikira tweet ngiuga atiri ino niyo revolution ya revolt ya gatatu by Kikuyu unanimous na revolt ya kuga ati uguo ni mundu atwite kavangue ciigana ni ciigana riu ithui na no kuona ati andu aria marare hare noreire matikorwo mari revolt iriku uguo ithui tutirareho kana anyita hindi ya no shurari vota hindi ya iregi ni mugikuyu wa kawaida kana mumautu wa Kenya no agitongorio no andu mararia riu aria maratongoria ndungimeta ati aria marathini akongoya kana mandikagwo ni ngugi wa thiomo acio ti athini riu ri tuhuthio horo uyu ri hindi ya iregi ri ni anake muigire athuri ni mararia na githungu itagwo gerontocracy yani utongoria wa athuri aria mararia makiregana na wathani uriku ucio nigetha na resolution ya thina ucio yari guthondeka mihiriga ya wathani yake marika ma wathani ma Mugikuyu Mwangi na Maina nigetha mugacenjanagia every 30 years Mwangi makaria Maina magacoka makaria Mwangi makaria itugayanage haya revolution yake yari ya mau ya revoltaga against one British na two andu aria manyitirire British anyita yahota nuri gutwika ni republic ya Kenya riu revolt ino ya gataturi irari ariri andu marariria Nairobi matainukaga micii marathanira Nairobi na marena uria bururi urathi na mbere Nairobi na kuria icagini matiukaga na matiui na mathie kuma thiaga na chopa na maraga wako matirathi na ndege icio cia kibeririki marathi na marori manene maria makua mirigo no ritarire makuite loud speakers na andu akuina awere rachambia no to it is a politics you analyze the structure of politics ya politics no mena eri professor magicera gutiro turathiaga na ndege na makari manene no ruto yake ratigaga thika akaingira mugumo-ini niyo wodire gutonyagia Murang'a akaingira mugumo-ini agatugwo hau ni andu othe ma MCA mothe ma MP mothe ma kiria women rep senator orarugama mwena wake na governor makauma na raini magathiuruka uria Murang'a nyogodete magathiugu na wathi Nyeri woria no guo marekaga tikano anyita magacoka makorota ituge cia Azimio na ti propaganda campaign ya grassroots na strategy anyita makaringa nikio tindi atwari haha ri
ndaro ngerora magerete gikwira kangata ni arathurwo tiguo gwathire gikwira senator nyu tu ni arathurwo niguo gwathire gikwira women rep ni tu gicoka gikwira ari wa home makadra ne thiu gikwira kiharo ne thiu riu ri besha wako ni mureka to sapu ni kadara na gatanga na mathioya tiguo riu ri ciothe ciari o 50-50 na gutiru we waheanite utaro ucio ini toko ndwahire aria magiriire ndakiugire haha gicoka giugira kameme na kule your rival kiria station gimera ati wakorwo mundu mureka mweke makira gwika riu ciothe Muranga gutire ona giti kimwe kia MCA ya Jubilee kiria kiko ni kia independent kia Kamahoha kia independent na kia Kuzimito Biri kia PNU wanyita itechi igere ile strange ewe jothe ni yellow fever duty todo wake because nothing was done nigutumira ngerekano ya kwanyu Muranga twathiathia na mbere tondu hena andu marauga atiri well ona